Anake erĩ kuma itura rĩa Gakoigo mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ makuire ũmũthĩ thutha wa kĩrĩa andũ a nyũmba na mũingĩ maugĩte nĩ ũnyui wa njohi ũkĩrũkĩte gĩthimi. Joyfrey Wachira na mwanake ũngĩ ũĩkaine ta Kabuda marokire gũkua kĩroko kĩa ũmũthĩ. Wachira agĩkuĩra gwake nyũmba, gũkũ Kabuda agĩkuĩra kũrĩa arakomaga, ĩrĩa magĩkua na njĩra ya gũtahĩka thakame na gũcoka kwĩrigwo. Ũnyui wa njohi gũkũ igũrũ, especially itura rĩrĩ rĩa Gakoigo, kũruta roko kũ igũrũ mũno, tondũ andũ maroka nginya thinacara cia rũcinĩ. Na nĩguo gũkinyĩra ũhoro ũyũ tũkoha thabarĩ nginyagia mũciĩ kwa nyina wa Wachira na kũmũkora ihũrĩtwo nĩ maithori igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa mũrũwe na gũcakaya wongerereku wa ũnyui wa njohi itũra-inĩ rĩrĩ. Rĩu ithuĩ tũkĩrĩ na thĩna itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gakoigo nĩ tondũ njohi ĩkĩrĩ nyingĩ na ciana citũ na athuri aitũ nĩ gũthira marathira nĩ ũndũ wa njohi. Tũtiũĩ tũgũgĩka atĩa kana tũgũteithio nũ. Agĩcakaya gĩkuũ gĩkĩ, mama wa Wachira agatũtarĩria ũrĩa ikuũ ici ihanĩkire, gũkũ atumia itũra rĩrĩ magĩtarĩria namba nene ya arũme arĩa makuĩte kumana na ũnyui wa njohi. Makuire almost gĩkuũ kĩhanaine na mathaa mamwe, na in fact ona ndĩraigua na ira nĩ mararĩ nake tondũ ararĩ mwendia wa kĩrabu na onake nĩ athiaga kũnyua kĩrabu kĩu. Gwitũ ũnyui wa njohi nĩ ũkoragwo igũrũ mũno tondũ ona athuri aitũ aingĩ gũtirĩ mathiaga mawĩra marĩ marutĩte roko. Na nĩguo gwĩkĩra ũira atĩ irabu cia njohi hingũragwo mathaa marĩa makananie, tũgacema broti ici cia Gakoigo twĩhithĩte na gũtũngana na rebi magĩtũgũga mũthenya. Amwe matuona magacokia mĩrango irabu ciao na angĩ ta mũthuri ũyũ gũkinyũkia ikinya rĩa gũtũhe mĩkana ya kũmũrĩka kĩrabu gĩkĩ gĩake. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri, arutwo a thukuru wa secondary wa St Joseph Simbara nĩ maugĩte ciĩgana na kwenda kũgoma makĩonania matokeo mao kumana na ũrebi wa aciari hamwe na arutwo aru nao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwahuka kwa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. This issue is caused by some unethical issues like child labor, alcoholism and negligence from the parents. Arutwo maugĩte njohi ĩno ĩrenderio hakuhĩ na thukuru wao, kũrona aingĩ arutwo makoretwo magĩthiĩ thukuru marĩ arebi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.